President William Ruto athiĩte na mbere kũmba thirikari yake kũrĩa rĩu arekereirie marĩtwa ma andũ 50 arĩa mendekithĩtio kũiyũkia iturwa cia CAS ministry-inĩ itiganĩte. Isaac Mwaura ũrĩa warĩ seneta wa gũthukio amũrĩtwo kũiyũkia gĩturwa gĩa CAS wabici-inĩ ya nyabara wa maminista. Catherine Waruguru ũrĩa warĩ mũmbunge wa Laikipia akendekithio kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya maũndũ ma nanja. Kimani Ngũnjiri ũrĩa warĩ mũmbunge wa Bahati akendekithio kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya mĩgũnda. Gũkũ nake Charles Njagua ũrĩa warĩ mũmbunge wa Starehe akendekithio kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya mathako. Bishop Margaret Wanjiru amũrĩtwo kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya Thothaitĩ. Dennis Itumbi akamũrwo kũiyũkia gĩturwa ministry-inĩ ya ũkinyanĩria. Ũrĩa warĩ governor wa Nairobi Evans Kidero akamũrwo ta CAS ministry-inĩ ya ũigithia na wonjoria. Nake ũrĩa warĩ governor wa Narok Samuel Tunai akamũrwo ta CAS wa ministry ya ũgitĩri marĩ hamwe na Millicent Omanga. Wilson Sosun amũrĩtwo ta CAS ministry-inĩ ya ũgendi. Benjamin Waciari akamũrwo ministry-inĩ ya barabara na waki. Nake Hussein Dado akamũrwo ministry-inĩ ya ũtungata wa mũingĩ. Gũkũ nake Hatibu Mwashetani akamũrwo ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ. Aingĩ arĩa mendekithĩtio kũiyũkia iturwa ici nĩ ateti arĩa matathurirwo gĩthurano-inĩ kĩa mwaka mũhĩtũku. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.